Yes, gatho cia mwanya ngunyitwo geni oro ringi rucini wega rucini rwa kirathimo leo ikegera thina cia ndagika 21 ari hothira twamukira ukiri tugacokia ngatho muno makiria mundu mwe thiagirwo gutuka reke tugitwara na ikinya gwa ikinya nginya ria tugukorwo tugikeinikiriria ikegera thaa 4 cia rucini. Otuguo twakorwo tugikumenyithia nete turi na mundu gwitwo Mbugua wa Ng'ang'a thiini wa studio murugamiriri munene wa gatheti ya People Daily na tugukorwo tugikimurika maundu meri matatu mege mainie na maria mekireirwo orito o tugithiaga na mbere na gukunguira kana uhoro igie gutambia ciegie muthenya wigie amemerekia na wiathi wao na haria tumite na kuria ringi tuhuragwo makundi twaririe korwo te munene aha roka Onda giabure oyo na kurite kora gotera ni guo kwega ni kurite wega ni kurite wega andu ra me mahandite ndirakwire mekugetha kindu kiega titarira turahandaga sikiuma acio mundu ne agwikire uruto thaa ici ni ukiagetha satire thena ondu weka na hinda ria guo magetha ni maingi ona Nairobi no mugunda oyo atuika ni wa mahigari no tugethaga o kiria tugethaga kwa kirwa atia wiki ni ainama wiki rari njega no akiwetwa na githurano na ni ndira gicindirwo atire thena hare ndathire kwigiriria maithori ri baba agiuka ngikimwira ndirekirwo uria magwikire hai kenjira ndige kumaka nake no akiona nake mwira rucio ndakaimire no na ndanakiumira no na okay mwira ambe ahorere orere wetha kwihanda no kirari fia tirari kiye ningi no wega gwitikagira maundu mamwe tondu maundu maingi ma bururi mathuka ni undu andu kwaga gwitikira ona ungitigwo ni mundu tigika oro wa gutinda ukimu mathu no ame ari guthina mundu ndagakorwo uratigana tigo ndirakiuga hagutigwo ri